Mwathani agocwo, Jesu anenehe muno, muthenya wa umuthi, ha marĩtwa njĩtagwo Zipora wa Ngũi Maina, rungu rwa maguta ma Bishop Jeremiah Kabiru na Reverend Esther. Na nĩ ndungataga kũu ndĩrĩ mũtumia wa pastor ũrĩa ũkoragwo kũu arĩ Pastor Maina. Muthenya wa umuthi nĩ ingĩenda tũgayane kiugo o kĩnini kĩa Ngai, kiugo gĩa kwarĩrĩria Ngai. Ngai ũyũ twambararagia, Ngai ũyũ tũtĩaga, na Ngai ũyũ tũtungataga. Ndĩmwarĩrie we mwĩroreri ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na itemi rĩaku we rĩa kũnyitĩrĩra ndungata cia Ngai, nĩgetha ũhoro ũrĩa maratũruta kana ũhoro ũrĩa maratũtungatĩra ũhote gũtherema na ũhote gũtamba na ihenya. Maandĩko makaria thĩinĩ wa Athesalonike wa kerĩ, ithatũ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrambĩrĩria wega na gĩkauga atĩ ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kwambĩrĩria harĩa ndungata cikoragwo cigĩtũbundithia ũhoro wa Ngai na igĩtuonia njĩra iria twagĩrĩirwo kũgerera. Kiugo gĩkauga ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, ariũ a ithe witũ, tũhoyagĩrei nĩguo ũhoro wa Mwathani ũtambage naguo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga nĩ jukumu yaku we mũcirika, o kũrĩa guothe ũkoragwo gĩciriki, kana mwĩroreri, o kũrĩa guothe ũkĩnjĩndorera ndĩrĩ, nĩ itemi rĩaku wagĩrĩirwo gũtema kũhoyagĩra ndungata cia Ngai, nĩgetha ũhoro ũrĩa marahunjia ũgatambaga na ihenya. Hatarĩ na mahoya maku we, hatarĩ na kũmomĩrĩria we, ũhoro wa Ngai no wage gũtamba na ihenya. No hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wa Ngai watũingĩra thĩinĩ witũ, tũhoyagĩre ndungata cia Ngai nĩgetha ũhoro ũyũ wa Ngai ũtambage narua. Ũhoro wa Ngai gũtamba nĩ ũndũ wa bata mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ ya ciana citũ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa Ngai watamba, ũkinyagĩra nginya njiarwa na njiarwa. Ta rĩu ithuĩ tũkĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, nĩ harĩ harĩa twambĩrĩirie na nĩ harĩ harĩa twabundithirio nĩ aciari aitũ. Korwo matiatambirie ũndũ ũcio thĩinĩ witũ, tokorwo na ithuĩ tũtingĩmenyete ũhoro wa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai gĩkenderea na gĩkauga atĩrĩrĩ, na ũkumagio o ta ũrĩa ũtũire ũkumagio kũu kwanyu. Mwathani arogocwo mũno. Nĩgetha ũhoro ũyũ wa Ngai ndũkae gũthirĩrĩkĩra, ndũkae kũriganĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ ya ciana citũ, na njiarwa cia njiarwa citũ iria cigoka mahinda macio mangĩ marĩũka. Nĩgetha ũhoro ũyũ wa Ngai ndũkanariganĩre matũ-inĩ mao. Nĩ jukumu itũ, nĩ jukumu yaku we kũhoyagĩra ndungata cia Ngai iria nyamũre na njitĩrĩrie maguta, nĩgetha ũhoro ũyũ wa Ngai ũtambage na ihenya. Hĩndĩ ĩrĩa wahunjĩrio kiugo kwanyu kanitha-inĩ, na wathiĩ nawe wakĩarĩria mũndũ ũngĩ, na hau gũkoragwo gĩtambia ũhoro wa Ngai. Koguo nĩ tũhoere ndungata cia Ngai, ũhoro ũyũ wa Ngai tũtikareke ũniare tũnua-inĩ twitũ, tũwarie nginya ũtambe, nĩgetha ndũkanariganĩre harĩ njiarwa citũ. Naguo twarĩkia gwĩka ũguo, kiugo kĩa Ngai gĩgatũmĩrĩri na gĩgatũhe hinya, agatwĩrĩra kiugo tũgũthoma harĩ Thaburi 138 mũhari wa 8, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twahoera ndungata cia Ngai na twatambia, nĩ kũrĩ Ngai ũkindagĩra maũndũ. Na Ngai gũkindĩra maũndũ nĩ ta mũndũ, nĩ ta ũthiĩte ũkagũra taitũ na ĩgekĩrwo mũhũri na ĩgekĩrwo rĩtwa rĩaku, ĩkoragwo ĩ stamped kuonania ũndũ ũcio nĩ waku. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe kĩrathimo kĩa mĩaka mĩingĩ, Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ makindĩrĩke. Gũkindĩra kwa maũndũ nĩ kuga maũndũ macio matirainaina, maũndũ macio matitingĩarĩirie, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakua kĩndũ gĩtarĩ gĩkindĩre wega, kĩndũ kĩu ona nĩ gĩtũmaga mũndũ atũgũge. Koguo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 138 mũhari wa 8, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, Jehova rĩ, na gĩkambĩrĩria wega mũno gĩkagweta rĩtwa rĩa Ngai. Koguo haha ti mũciari, ti mũndũ kana mũrata waku gũtũma maũndũ maku makindĩrĩke, no kiugo gĩkauga, Jehova rĩ, maũndũ makwa nĩ akamakindĩra. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, ihoya rĩakwa na rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai arotũma maũndũ maku makindĩrĩke. Maũndũ gũkindĩrĩka nĩ Ngai gũkũhe mĩaka, mĩaka ĩtarĩ na mĩrimũ, ĩtatingĩarĩirie, mĩaka ĩtarĩ na mathĩna, akamakindĩra ũndũ ũcio-inĩ, Ngai agatũma ũgĩe na thayũ wa ngoro. Na kiugo gĩkenderea gĩkauga atĩrĩrĩ, ũtugi waku Jehova nĩ wa tene na tene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai akindĩra ũtonga ũrĩa rĩngĩ akũhete,
Ngai hĩndĩ ĩrĩa akindĩra nĩ igũrũ rĩa ciana iria akũhete. Nĩ kuga ciana icio Ngai nĩ egũtũma itũre matukũ marĩa Ngai we mwenewe erirĩirie matũre. Na kiugo gĩkauga atĩ ũtugi wa Ngai nĩ wa tene na tene. Wĩra wa moko maku rĩ, ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai. We nawe ũrĩ wĩra wa moko ma Ngai. Kiugo gĩkauga wĩra wa moko maku rĩ, ndũkana ũtiganĩrie, ndũkana ũtiganĩrie. Kwoguo Ngai nĩ atũhete a promise atĩ wĩra wa moko make gũtirĩ hĩndĩ akamatiganĩria. Kwoguo ngakũhoya na ngehoya na niĩ mwenyewe twĩhe hinya maũndũ-inĩ marĩa mekuo, maũndũ-inĩ marĩa tũragerera, nĩ tondũ wĩra wa moko ma Ngai, tondũ ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, gũtirĩ hĩndĩ akaũtiganĩria. Kwoguo twĩhe hinya, tũmanĩrĩrie, tũhote gũthiĩ rũgendo, na twambararie wĩtĩkio witũ kũrĩ Ngai. Nĩ tondũ hatarĩ na kwambararia wĩtĩkio, nĩ kũrĩ maũndũ matangĩkinyanĩra. Kwoguo angĩkorwo nĩ Jehova wĩhokete, kiugo kĩa Ngai yatwĩra thĩinĩ wa thaburi ĩyo 138 mũhari wa 8 atĩ we nĩwe ũgatũma, nĩwe maũndũ makwa nĩwe ũkamakindĩra. Kwoguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkindĩrĩra mĩaka ĩrĩa ũgũtũra, gũtirĩ mũndũ ũngĩkindĩra ũtonga waku wage mati, yani gũtingiara, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka ũkindĩre kĩrĩa Ngai akũhete tiga we Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai akindĩra maũndũ maku, gũtingĩkorwo na ũhoro wa kũũra, gũtingĩkorwo na ũhoro wa gũteanga indo ciaku, nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo akindĩrĩte maũndũ. Kwoguo kuma gũkũ kĩgongona-inĩ kĩa Emmanuel, twahoya Ngai arotũma maũndũ maitũ makindĩrĩke. Ũtugi wake ũrotũra hamwe na ithuĩ tene na tene, na wĩra wa moko make arĩ ithuĩ na ciana citũ na maũndũ marĩa Ngai